Kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa ciĩko cia tharĩkĩra kuma kũrĩ itoi gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ yakinyanĩirie itua mwaka wa 2010 rĩa mũndũ o wothe gũthũrimwo mbere ya kũheo gĩbandĩ gĩa gĩbũrũri. Gũkinyanĩrio kwa itua rĩrĩ nĩ kwahutirie mũno rũrĩrĩ rwa gĩithĩramu na ndũrĩrĩ iria iriganĩtie na bũrũri wa Somalia na gũtuthũka kwa mũrimũ wa Covid-19 mwaka mũhĩtũku kũracũngĩrĩria mĩhang'o ya gũthũrima arĩa marenda kuoya ibandĩ ĩkĩamba kũrũgamio kwa ihinda. Mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ Abdullahi Adam augĩte makĩria ma mbeũ njĩthĩ 800 kuma rũrĩrĩ-inĩ rũrũ matikoretwo makĩhota gwetha motungata ma gĩthirikari nĩ ũndũ wa wagi wa ibandĩ, ũndũ ũrĩa ũhutĩtie mĩtũrĩre yao na njĩra nene. Sisi Waislamu pengine tunaomba usaidizi kutoka kwenu. Mara nyingi Waislamu kidogo wanapata shida hapa na pale kuhusiana na mtu akitaka kutafuta birth certificate, pia vile vile passport na vile vile ID. Pengine watu wanaangalia kidogo kwa kando Waislamu. Kwa hivyo tunaomba sisi kama Waislamu, kama sisi imam za wa Kiislamu, tunaomba ya kwamba serikali pia watujali na deputy governor yetu pengine afanye harakati iweze tupate usaidizi. Adam nĩ augĩte rũrĩrĩ rũrũ nĩ marona ta rũrathutũkanio guoka nĩ mĩhang'o ya kuoya ibandĩ gũkũ bũrũri-inĩ, magĩkaĩra thirikari kũmateithĩrĩria gũkorwo makĩhota kuoya ibandĩ. Mambo ya vetting, wanasema saizi hakuna vetting committee, lakini tunashangaa jana assembly parliament, National Assembly walikaa. Kwa nini committee isikae tupatie ID kama Wakenya? Sasa sisi kidogo hapo tuna hiyo shida. Kwa hivyo tunaomba Your Excellency through your office and the office of the governor, najua nyinyi mko na connection mpaka State House, mtutetee kwa Matiang'i ili watuwekee committee za vetting ili tuweze kupatiwa ID. Wa Kiislamu tunaomba ya kwamba serikali pia watujali na deputy governor yetu pengine afanye harakati iweze tupate usaidizi. Munini wa county commissioner Naikuru ya ithũĩro Eric Wanyonyi augĩte nĩ mamũkĩrĩte mateta maya na mĩario ya gũtigĩrĩra rũrĩrĩ rũrũ nĩ rwatangĩkĩrwo nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.